Atini wa Janeti. No kinyo kiona ni roho. Kana sa James. Mati Canada da Sara. Mati gitikia. No. Beni to dorathe kawe. Deise kinu ka kwira ni murito. Na kwira ni roho ri ndongithikinya kwa GSU. No ta imagine. Oira wa maihunere yao. No maundu mangi ndungihota gutare. Ona thitango ingi ndungithitura. Ndungihota kwithitura. Horera ikamoriru hini twakugathiriria muno. Mundu wa Ngai. Twaria wega waku tuge no ukona muoyo. Niguo ndakondera andu aya ati no wambata ugatongonera ikana riri na gutiro ndugakuhinga no nginya ugatonya na wewe ritwo ni roho na mayuthi auma youth camp no ro kurutanaga ne kamori na gatama acokio ke muritu auge ni roho ndirenda gukwira gutire mundu ungitikia kwi maundu tutakahota gwithitura kwi maundu tangitariria ati kuga nderwo ni Ngai nyonire kihinga gikihia wewe murogi kihinga kirahete gigiki Leo ni enjoy. Miriam, how you cannot be able to defend yourself in anything. Hari ya watigirwo. Ni situation ya mutumia moge kwa yotare muduri. Ni maritwa mothe, all suspicion. Atumia ya gutiro gego trust anymore. Ona Reverend Beni kuga niokaga, niokete, noguna gado makirora nothing. Ginyoko no. Reure. All the suspicion mudurena ndaginya chioro ati ohore kono how monyakore na guna okoro umete idi otherwise taxation ino ingeikara thi ataririe kiama kia diocese amenyete kioro kiha atia reure gokua mundu no agekue no toro ndungikua tawe no nginya maica mathie na mbere otoro no nginya thie na mbere koguo nie ta bishop atumia acio othe me below 60 ne nguhoya kanitha na society na community tigai kumoha let them have a life let them live. Let them exist. Let them be. Oh no, how do I carry them? Let her be. Mother-in-law, brothers-in-law, sister-in-law. Let them be. Let them live. Let them exist. Matotorone mukuhemono. Agakora mudogwana na makadha 39 ugo na kuga Miriam mwena how that 5 that 7 ine. She's just a young girl. Just a young girl. Arani di pore nyige. Arani di kohoro baki ta matatu erwa tu songe. Songa. Na matatu te tigaga ado ne koigania. E tigaga ne koihora. E tigaga ne koihora ti koigania. Matatu te tigaga ado ne koigania. E tigaga ne koihora. Kwa hivyo hakuna mtu anatosheka hapa. I salute you back. Thank you. Lekei adoya matore. Let our sisters be. Tigai kuma judge. Ai gerada ya thisaina kagire merigo. Let her be. Dage one tiga koromero ni athuri ya kanitha na maciarende aria mwina arume anyi nyumba. Eno ti thavari ya gucokwo muthungu athire. He'll never come back. Pastor Wabina atumia sekidona moya moko hau agutigwo ni athuri. Thio ti thavari ya gucokwo. So focus in moving. Focus in moving forward. Miriam. They'll never come back. So, cut your tears now. No more the kono kumu nyakua mwishokurira. No atige irosiana face life now. Wekira kafuti karaga kira kwane guru komo biyo. Guru okeme kodhane we okoumia. Ehitha kwa mutu kafuti ne gakira. Eka gokoro wagira. Ekira itogoti twa guru widows. Ginyore gutha 60. Hau no tokaje kuga taoneke agika yona mukiru kama na murume hedio ya 60 dagaragiyo taoneke ndike no tireu kwa jaru mundu hano go Miriam hana te maroga na mutungatiri hao maita mere matatu na riu ni hedi ya Facebook social media. So I beg you, all the clergy, all the pastors, bishops na togoria ikundi cia tumia machiaridi. Hey, Biblia kwa jathini fuku ya
1 Timothy chapter 5 verse 9. Yuga maciarĩndĩ ma group mateithia atumia aya nĩgetha mũrigo ũcio ndũgakorwo wa kanitha. You help them, not for the church. The burden Paulo nĩ ameherete kũga nĩgetha kanitha ndũkaritũhĩrwo. Ikundi icio cia atumia nĩ mateithagie. Na mũmaruta o enyewe gũtĩa andũ, gũthambia magũrũ matumwo na gũtungata arĩa anini. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ makinye meka 60 nĩ magetĩkĩrĩka. Ta atumia ndigwa no aya angĩ no marĩrũga mũndũ ahike. Kana nĩ ũndũ ũngĩ. So I wish you all the best. And I wish you the best. Gũkĩrĩkia na kwĩrana wathuri arĩa macemaga nyũmba icio. Nditiga athuri acio. No nginya ingĩgweta kaũndũ Pastor Kamori. Ben Gitahi. Martin wa Janet. Sir James. Pastor Gatama. Na ciage. My Lord Bishop no nginya athuri ande mahutie hani. Mũtumia ũcio mũkwĩre. Biblia yugaga arĩkia gũkwĩrwo nĩ mũrũme immediately atuĩkaga mũka wa Ngai. Tondũ nĩwe mũthuri wa atumia ndigwa na ciana. Koguo kuma rĩrĩa atigirwo nĩ mũrũme oirwo no. Koguo mũtumia no hairwo no. Wanagaranga mama ũcio na michezo yako. Ati ni chovya ya asali. Let me tell you. Mwenyewe mwene mutumia oyo nĩ